Hapa. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe harĩ kaunti iria irĩ na ũtonga mũnene wa mĩtĩ na gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 38% na kĩrĩa nĩ kũrũga gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 7.7% nginya gĩcunjĩ gĩa 10 ta ũrĩa rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN rũkoragwo rwathĩrĩire. No nyende gũcokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho na thiĩ na mbere kũmoria celebration ĩrĩa yothe mũndũ agĩa ndageke ũndũ ũngĩ, ahande mũtĩ, nĩ ahande mũtĩ gwake mũciĩ, nĩ ahande mĩgũnda-inĩ, na tondũ twĩna mĩtĩ ĩngĩrĩo ĩrĩ na matunda rĩ, nĩ mathiĩ na mbere kũhanda mĩkondobia, nĩ mahande tondũ mĩkĩma hĩndĩ yothe no mĩega, no mũkĩma ũtemaga rita rĩmwe, no mũkondobia no ũtũre ũrĩaga mĩaka yaku yothe na ũkarĩo nginya nĩ andũ, nĩ ciana ciaku. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Tũmũtũmũ rĩrĩa rĩthaganĩtio nĩ ndini ya Gĩkũrinũ, Gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga aroiga marĩ na itanya rĩa gũkinyĩria ũingĩ wa mĩtĩ na gĩcunjĩ kĩa 40% gũgĩkinyĩria mwaka wa 2022. Definitely nĩ njũĩ nĩ ũĩ program ĩrĩa twĩ nayo ya water pans ĩrĩa tũnyitanĩire na national government, na nĩ twenjete water pans, plus also nĩ tũrĩ na ĩrĩa ĩngĩ ya kĩndũ gĩtagwo boreholes, na boreholes rĩu tũkinyĩtie kĩndũ 49 na nĩ tũgũcimba ingĩ 50 in the near future, o iria cia gũteithĩrĩria kĩeni kuongerereka maĩ. Abithaa mũtabarĩri wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno Moses Wahome wa Ndegwa nake aroiga nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ matanyĩte kũhanda mĩtĩ hekta 3,000 o harĩ mwaka. Ĩka icio ciothe, hectares icio ciothe, ta one third yacio nĩ mĩtĩ ĩno ya mbaũ. Gũkũ kũngĩ guothe nĩ mĩtĩ ya kienyeji ĩrĩa tũtũmagĩra na ũhoro wa protection na ũhoro wa regulatory nĩ ũndũ wa maĩ, ĩrĩa ĩtarĩ ya gũtemwo. Ĩno ĩngĩ ya exotics, ĩno ya mbaũ, nĩyo yagethagwo nĩgetha ĩkona maũndũ ma mbaũ nĩ ũndũ wa mĩako. Mĩtĩ ya matunda nayo ĩkoragwo ĩgĩkũrio mũno na gũkũ nja ya mũtitũ. Na nĩ itacũkia rĩgathĩrĩirio nĩ county commissioner wa Nyĩrĩ etagwo Rayford Kĩbara, akiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhe anake mĩeke ya mawĩra rĩrĩ mũbango wa gũtheria matũũra wa Kazi Mtaani ũtanyĩtwo gũcokereria. Tutashirikiana na Wakorino kupitia Kazi Mtaani kuhakikisha eneo hili ambalo linaonekana miti ilikatwa kitambo tumeirudisha vile inavyotakikana. Kwa wakati huu tuko na watu wengi kama zaidi ya 2,000 wale wamekuwa wakifanya kazi, sababu si ati tunaajiri watu wengine wapya, tunaendelea na wale tulikuwa na wao na hawa ndio tutaendelea kufanya kazi na wao. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Ibrahim Ndegwa aroiga nĩ makoretwo makiuha onjoria a mbaũ gũtabania ũgũri wa mĩtĩ kuma nja ya bũrũri, akiuga nĩ magũithĩirio igoti nĩ thirikari na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩgĩra mbaũ na nja, na maragĩra na nja tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mehutĩirio nĩ thirikari, ũgakoraga kuona atĩ meka mathabu mao makona ona ũhoro wa kũgĩra mĩtĩ na nja nĩ ũhoro ũramateithia na nĩ maratigia mbeca nyingĩ ona gũkĩra rĩmwe kũgĩra mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana gũthũkia. Nĩ tuge tũtirauga ũhoro wa gũthũkia, tũkiuga gũthũkia nĩ kuga atĩ we nĩ mũĩ atĩ nĩ tũranangĩte mĩtĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ, koguo nĩ tuge atĩ nĩ makoretwo makĩgĩra mĩtĩ na kũu nja na tũgakorwo twĩna ũiguano atĩ ũguo tũreka nĩguo kwagĩrĩire. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware, niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ. Siangalia hapa.